Arĩa magwĩkinyĩtie Kasarani rĩrĩa marateire nyina nĩ mahotire kwĩyonera ha gũikara. O mũndũ akĩenda handũ a kwĩyonera ũrĩa igongona rĩa kwĩhĩtithio rĩgũthiaga na mbere. Menyitĩire bendera ya Kenya kuonania wendo wao harĩ bũrũri, gũkũ aingĩ mehumbĩte matonyo marĩa marĩ na marangi ma bendera ya Kenya. Nikuishie milele Bwana. Ateti oro hamwe na atongoria matiganĩte mekinyia ũmwe kwa ũmwe. Mũcirithania mũnene David Maraga ekinyirie hamwe na mũtumia wake na Kenya mamũkũngũĩra na njĩra nene. Atongoria angĩ ta gavana wa Nairobi Mike Sonko onao moire ikinya o rĩu. Gũtirĩ mũciari ũtakenagĩra ũhotani wa mwana wake, na nĩkĩo Mama Ngina Kenyatta atanatigwo na thutha gwĩkinyia kĩharo-inĩ gĩkĩ gwĩkĩra ũira mũrũwe akĩhĩtithio rĩa kerĩ ta president wa Kenya. Aini macanjamũra arĩa mauma kĩharo-inĩ kĩu, mothiũ ma akenya makengete nĩ gĩkeno o magĩtwaranaga na ikinya rĩa rwĩmbo. Niache niimbe, niache niimbe, oh, mimi naye nifuate imani. Na ona president na mũnini wake magĩthiaga na mbere na kuoya mĩhĩtwa, akenya matinahota kũhitha gĩkeno kĩao kuona no mathire na mbere na kũmaugĩrĩria. Arĩ ta njĩra ya kuonania gĩtĩo kũrĩ mũnene wao thutha wake kuoya mĩhĩtwa, mbũtũ cia mbirarũ ciarathũkia mĩcinga maita 21. Marangi matiganĩte ma nguo iria makoragwo mekĩrĩte nĩ ũndũ ũgucagĩrĩria maitho ma mũndũ ona arĩ haraya. Na mũnini wa President William Ruto ndanariganĩrwo nĩ kũringithia rwĩmbo kwĩra Ngai wake nĩ wega nĩ tondũ wa ũhotani. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.